Nĩ kĩũngano kĩa atongoria a makanitha arĩa maragomanĩte kanitha-inĩ wa Glory Outreach Assembly mwena wa Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu, itanya inene arĩ kũrung'a ciĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Na ota mũtugo atongoria aya nĩ marakũmithirie ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti wa kũgayũkania bũrũri na kũmoria maunĩre tũnua twao ithĩgĩ kuona mahota gũtiga bũrũri ũgayũkanĩte makĩria. Atĩ rita rĩrĩ tũtingĩhota gũcũthĩrĩria oro ũguo na kũu nja, no mũhaka tũkorwo raini-inĩ ya mbere ya kũheana guidance ta kanitha, tondũ nĩ ithuĩ maitho ma Ngai gũkũ, nĩ ithuĩ tũngĩharĩrĩria andũ. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Samuel Njiriri, athikabu aya maugĩte nĩ harĩ bata ateti kũmenya ũrũmwe na ũiguano nĩ wa bata, gũkũ makĩũria Akenya gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makagĩa na mweke wa gũcagũra atongoria kũringana na matua mao. Angĩona arĩa nini mũno na nĩ marenda kũrũgama itĩ ici cia bũrũri metei, tondũ no mena andũ maumĩte thutha. Hamwe noguo atongoria aya no maugĩte matigwĩtĩkĩria makanitha mahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ateti, no ningĩ makauga mũteti arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ kanitha na kũhoya. Tũrenda kuga clearly mũrũgamo witũ ũkoretwo ũrĩa ndũngĩhota kũgayũkania ũteti na kanitha. Raimani arĩ mũteti na nĩwe wakire hekarũ, ndarĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩkorwo ĩgĩcera makanitha-inĩ nĩguo kwandĩkithia aikia kura, kuona nĩ gũkoragwo na namba nene ya andũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Othe nĩ tũĩ nginya arĩa me politics that over 85% are Christians. Mangĩrwo makire rĩ nĩa mangĩka politics. Mwena-inĩ wao athikabu Ndagĩtarĩ Kamata na Samuel Njiriri nĩ maugĩte makanitha marĩa mothe marĩ rungu rwa FEICCK nĩ magakorwo magĩthomithia arũmĩrĩri ao bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.